Ni wabici-inĩ ya cibũ wa Maragi kũrĩa magana ma andũ a itũra rĩrĩ meyumĩrĩtie kwa ũingĩ kwamũkĩra thigũkũ kuma kũrĩ kambuni ya Maguna Andũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩno John Onditi agĩtarĩria ũrĩa magĩte na rĩciria rĩrĩ rĩa gũtuga aikari arĩ njĩra ya gũcokia ngatho nĩ mwaka ũyũ ũrathira. Tunajaribu kusherekea Christmas na wakongwe wazee kutoka miaka 70 kuendelea. So kwa sasa tumeona station moja, but tunaenda station nyingine na tunajaribu kuwapatia chakula ndio pia wakuwe na kitu cha kukula wakati wa Krismasi. Arĩa mekinyĩtie makĩamũkĩra indo cia makĩria ma mũigana wa ciringi 2000 oro mũndũ kũrĩa maugĩte matirarĩ na mwĩhoko wa kũrĩa thigũkũ. Ndauga nĩ wega mũno nĩ gũtũnea thigũkũ tondũ nĩ mũtũheaga thigũkũ mũno o mwaka twauga ndacokia ngatho, ndauga nĩ wega mũno. Ciana ciathiĩ ciaumagara cioka gũtũra ithuĩ tũrĩ akũrũ tondũ tũtihota kũrĩma tũtihota atĩa. Ciana iria ndĩ nacio nĩ ciana itahotaga gwĩteithia. Ingĩ ciatigirwo nĩ a maithe na nyina, no niĩ ngoragwo ndĩrĩ o nacio. Na rĩu ona maitho makwa matikoragwo me mega. Ta rĩu rĩagĩire njereri rĩtirona biũ. No nĩ ndakiuga nĩ wega mũno gũtũririkana. Marambĩka kwĩgangara na mĩgate haha makiuga rĩu ng'aragu nĩ moranwo nayo. Ndiokire nĩ kũhũta, ndiokire nĩ kũhũna, koguo niĩ mũgate wakwa ndigwete atĩ nyume kĩhi mũthĩ ngora ndĩ mũhũnu, ndarĩire kiumia kĩgima nyuaga maĩ harĩa ciauma Ngai ongerere ingĩ na ndeherwo rĩngĩ tũgĩthira ndeherwo tũngĩ. Ona inyuĩ mũrangĩoya mĩario mũrathimwo na muongererwo mũcara. Mwena-inĩ wake abithaa wa ũgitĩri wa matũra mwena ũyũ augĩte nĩ mathingatĩte ũgitĩri hĩndĩ ĩno ya thigũkũ. We have put in place measures to curb any crime. Pia mnaona tunafanya mambo ya ku crack down illicit brews. Tunaendelea kabisa na tuna assure the residents of Murang'a East kutakuwa na amani during this festive season. Au watu wengine watatoka pengine wanatoka Nairobi ama their places of residence wanakuja manyumbani kwao, tunawaomba wasikuje kuharibu amani kwa sababu amani iko already Murang'a East. Tunajaribu kufanya hii kenye tumefanya after every 3 months. Kwangu naweza ambia wafanya biashara pia warudishe mkono. Kuna wale wenye wajiwezi kwa maeneo ambayo tunaishi, na pia naweza ambia wafanya biashara wengine pia wasaidie hao watu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.